Asante sana matatu itiganete ciane radio mwarata aikawe thini wa matatu neithura mukira. Asante sana stage cia Duthikodo gotiganete Duthikodo na kodo man radio mwarata. Thank you so much thako itiganete watu anda watocagura ugatutua session yaku. Asante sana niye getago wakarete wakarej na gekene kehiki na gechanja gyoka niguo tukega kege thini wa kiki keke. Yes keke kiki na keke. Eni. Kiki na kende kuga atiriri keki na kihejo. iyo ni kiki Keke kega na kega na eno ajia na horo uigie mwathani tondu hari undu wa kira wauga gaiti mundu na ni no gude ugite ngera andu ange gaiti waititu waititu kirago ndio mshokozi Waria waititoke ahoreire ogwo Kiambu ndari oru na mundu ndari kindu kia mundu warite theno kia ukakwambia kega ambia kuga gaiti waitito urauga ahoreire o Kiambu ngeciria waititu tira andu atakoragwo ni koroho no arugame nginya kiria ithe ndari mubunge wa na guku kiria eta waitito ikoroho Waitito ocio netagwo mwanaici hodari. Nio ikoroho. Nuona mwanaici hodari, mwanaici sugu. Goti handu atangirugama. Ona ngibona kurugama mheshimiwa MP Nyandarua. Nio watho. Tondu watho ugeto ti handu tangitongoria. Angibona gutuika MP Githumo, ni eguthira ni egucagurwo. Na kare mu Kenya. Yes. Angibona kurugama gavana. Mombatha. Ni eguthira utire mundu ungimuria. Na mamucagure. Na no agacagurwo. Na mamucagure. Itokoja ni arabanga. No coke uririkane atiriri gaiti waitito batakumenya tondu ngaire gaiti mundu wokagira gaiti mundu ni beste yakwa itagwo waitito baba ndaririkana gaithike ni murata wakwa na gaithika hari ari na njire 2027 arenda atia arenda matanya arenda ndorie turore naku Wena yakwiraga no aujiraga anja tuthio akwira roga aja nduge ngamuria ndirera-ini urenda nyapa takana njika ikoroke akora wari igorotia aide tanya geithike aka gitio anyerete muno kejo ndiragutirika yakwiraga tira mundu wabatata kejo ituraragia nake hindi ingi Yajana na kurogo oigwe kama starehe muno. Kuma makore ine. Niona kona gezizi. Wamirogo ine niora kega. Atirere. Ite togwa mukega na kemodo kile ndio niwe. Akitaka modo. Neke. Nechikuaga muno mugatukango watu batukena muno mugatutangathira maundu na mugatukenia muno wa Njiro wa Ndoro wa Njiro no niwe nginya ritwa riakwa aca ona ngithia kuri andu riri kuri andu matanyi no ni moi mundu ucio andu a Kiambu ni mai no matinyitithanagia kuri andu moi matui no matinyithanagia tau athio tariu we uthiete handu ri tariu haria wanjiraga ri ithe ndwathiete gucera Nyeri last month wakirwo wakinya ri mutumia wakwiraga wakinya utware ngeithi ni umukenagia muno mwina kanyira Kora matanyitithanagia ukimera njitagwo atia wakarinde kana kihiki we nawe witagwo atia Jamrege Manuel Kihenjo wake thona thuri kuma thogodo ipasi mamenye oguo tukoragwo tuhana oguo kihiki na Kihenjo kana thitara ngegero Kihenjo ni muraya mutogu Kihenjo muto twaraga muno muraya wena indo na ni ndirari karatina Kihenjo muto twaraga muno na wakinya tondu muringaga wira mukaramu rucio nirathi wira ugatiga no angeithiria wakinya ri Aisha arauga na confidence na hindi arauga we
Aenda kuga wa karindi. Ngehunjia. Na ndoe kihunjio withi. Niĩ ona ndĩ mũhonoku. Aca. Alafu. Ona tu atĩ nĩũrahonoka. Ono. Ima ndakana mwana. Ono ũngĩhona. Ndakana mwana. Ndwĩkire mbere gũkana. Alafu yeye ndio iguagira shaitani itha. Niĩ ndagaikare. Ndoendaga kũhonoka shaitani ndakamboeke. Ndagaikare aronire. Atĩ nĩguo mũikare nake. Ndageithia mũthikĩrĩria. We. Ndũramũgeithia. We mũgeithie. Ndũramũgeithia nĩ ũmũgeithirie. Akĩrĩ sawa ngoro nĩ ũmũgeithirie. Mũthikĩrĩria ndendaga kũgio. Wamwĩra ngeithirĩ. Akĩrĩ kiki na keke. Ngeithi nĩ ũcũrũ. Ningĩ ndũkamwarĩria ũru. Mũthikĩrĩria karibu sana mũtambo-inĩ wa Muoroto FM. Asante sana nĩ ũndũ wa wĩtĩkĩra gũikara mĩtambo-inĩ. Wauma wacagũra kũndũ kũingĩ woka haha Muoroto FM. Wakora kĩhenjo na kĩhiki thĩinĩ wa keke nĩyo kenga kenga. Nĩ ndakũgeithia na ndakũnyita ũgeni. Na ndagũcokeria ngatho nĩ gwĩtĩkĩra ũguo. Tiga ũraria gũnĩ. Nĩ wageithio nĩ andũ a kũrĩa Thũgũnũ Ipasi. Ona mũthikĩrĩria amũkĩra ngeithi cia kuma kũrĩa mwena wa Thũgũnũ Ipasi. Mekuona matirĩ na ũru. No mararinga wĩra. Tũthiĩte gũthiĩ. Ona ndĩreciria kũngĩhotekeka-rĩ. Kũngĩhotekeka ndikana nĩ gũthitangwo gũgĩthitangwo. Ũrĩu. Ũcio wĩtagwo kĩrĩa. Mũthuri ũyũ wohetwo kũmumuthũka. Nĩkĩ akarĩuma na mĩaka ĩyo yake. Kũmumuthũka-rĩ. Mũthuri wĩna mĩaka 85. 85 akĩrĩ mwanake. Nĩ mũrathitanga. 85 nĩ mwanake, nĩ mũkũrũ. Nĩ mũkũrũ na mĩaka mĩingaingĩ. Nĩkĩ arekire? Kũmumuthũka no anga 107 kana 117. Tondũ nake ndoĩ rĩu. No kũmumuthũka-rĩ. Etaga mũgo wake biũ cousin. Ũrĩa warĩ wa ndarĩ wa Maumau. Ũcio warĩ warĩrĩ wa kũmenya maũndũ mũnabii wake biũ. Mũndũ mũgo. Niĩ hĩndĩ ĩyo akĩmwĩtaga cousin. Ona mũndũ wĩna mĩaka mĩingĩ. Na rĩu ti mũingĩ ndũĩ no arakĩruta wĩra kũu nĩegũikaranga. No kijana. Nĩ gĩkũhũra mĩaka o ĩngĩ. Ndakaga kũhũra mĩaka o ĩngĩ o 60. Mũramwĩtanga nĩkĩ? Kũmumuthũka-rĩ. Aikarĩte o ũguo-rĩ kũu gwake-rĩ akĩnjĩta na agĩcoka agĩta athuri angĩ maigana ũna. Akiuga atĩrĩrĩ kũu kwĩna thĩna wa ciana. Kũrĩu Thũgũnũ. No gũtirĩ ciana. Ciana nĩ nini mũno. Na Thũgũnũ no ĩhuke. Ciugo icio ciarĩtio nĩ Wangũkũ. Mwakua-rĩ. Na kuga twakua nĩ ũrakena mũno ũkiuga ũguo. Tũgũtũra thĩ ta nguru. Kana ũtuĩke ũraraga igũrũ ũgoka gũkũ ũgatiga ũgatigara muoyo ũragaywo. Andũ aingĩ Thũgũnũ-inĩ akũrũ. Andũ aingĩ Thũgũnũ-inĩ nĩ akũrũ. Nĩ rika rĩakwa. Na rika rĩrĩ nini-rĩ tie rĩu anake rĩu nĩ andũ tũngĩũka atĩ nĩ gũkuona kwa Jesse. Anake nĩ a mĩaka 79. Thiri nĩ anake rĩu kũngĩoya no Jesse. Acio nĩo mangĩoya. Kana kũngĩgĩa mbara. Rĩu a 79 acio nĩo mangĩthiĩ. Nĩo tũngĩiga harĩa ũrĩa Daudi aigire Uria. Daudi ndaigire Uria harĩa mbere. Oete mũka. No oete mũka. Daudi. Akĩwau. Oete mũka wa Uria. Nĩ mũka oete wa Uria. Monanire atĩa hasa? Mũka wa Uria na Daudi. Na Daudi. Tioe. Rĩu oya mũka-rĩ arakĩũraga Uria nĩkĩ ndakĩmwĩra. Nĩguo atigĩrwo mũka. Koguo nĩ ta kuga nĩ moaine mbere. Ĩni. Nakora mũka ũyũ nĩ mũthaka. Ona ireko nĩ mũthaka. We mũtumia wa Uria akĩrĩ mũthaka piũ. Daudi akĩmwona agĩthamba. Igua ngoma. Atĩrĩrĩ. Aca. Nũguo nĩ kwandĩkĩtwo. Atĩrĩrĩ. Warũkamita twĩra hau nĩ tondũ wa rĩrĩ.
warukemie ku warukemi atiriri no igwa kwaga mitugo aca nĩ ma ona ndirarega ndiauga ti ma no riri ucio akatakire agatavicirite muthuri kweli ari muthuri arĩ nginya kinyi mũthamaki agokĩra agacũthĩrĩria mũtumia wa Uria agĩtha mũthamaki handũ arora bũrũri ũgũkũra atumia nĩ aracũthĩrĩria nĩ gũcũthĩrĩria atumia magĩthamba amũcũthĩrĩria ũguo rĩ akĩona ngai ici nĩ indo cia Uria ngai Daudi ũrĩu na hĩndĩ ĩyo rĩ rĩu akĩmũhũra mbica na thimũ aca ũtiarĩ thimũ akĩona mũtumia ũyũ rĩ no nyende akorwo wakwa hĩndĩ ĩyo Uria ndarĩ kuo Uria arĩ mũnjeci arĩ mũmbirarũ so arĩ kũndũ ta Samaria akĩrũa icio Abigaili ndakĩrĩ gũkũ rĩu kwa Daudi nĩkuo Daudi aramuonera Daudi agĩtana Uria arehwo ekĩra nguo tondũ yakĩrehwo nguo Daudi akiuga atĩrĩrĩ ũrĩa nĩekĩre nguo oke atarĩrio ũhoro wa kaunti ndũĩ rĩu nĩ kingi ndũĩ nĩ kũmũhenereria ndũĩ ndangĩkĩrwo nguo atĩ ũka nĩ ũrendwo ũkaĩ gũtarĩria ũhoro wa kaunti kana wĩrwo mũthuri ahana atĩa mũtumia agĩgĩtwo Uria agĩtwo kumana kũrĩa arĩ nja no gwĩtwo gwake rĩ ndaretwo nĩ kwagĩra aretwo tondũ gũkũ kwĩna mbara na nĩkĩo aiyirwo harĩa mũhari-inĩ wa mbere nĩguo oragwo ũyũ atigwo na Daudi rĩ atigwo nake na mũtumia ũyũ mũthaka na rĩu ũhoro ũrĩa ndakwĩrire ũhoro ũyũ wathũra rĩrĩ ithe ndiakwĩrĩte ũhoro wa gũikaraga wĩ njaga na still onake to mwega onake mũtumia ũyũ ndarĩ o mwega ona ĩyo ingĩtuĩria nĩ hakwa mwenye ingĩtua gũtua ciira mũtumia wa Uria etagwo Bathsheba gũthakara nyarari Bethi ũcio ti mwega Bethi ti mwega tondũ warĩ onawe rĩ wathi gwĩthamba ũrethambĩra handũ ũronwo koguo nĩ tokwendaga wonwo aca ũrethambĩra handũ gũtirĩ bafu gũtiarĩ bafu methambagĩra nja na ũngĩthambĩra nja methambagĩra nja ĩni no nĩ wona David nĩwe mwaganu anita David nĩwe mwaganu nake ũrethamba rĩ ndagĩtiga kwĩhuria mena yothe akagarũrũka gymnastics agaikara wakamba akainama kidogo atĩkũ tondũ ndacia Daudi nake akĩrĩ na wĩra akona ithambio akona ihana atĩa nake Daudi handũ harute wĩra rĩu nĩguo gwathire Bathsheba rĩ Uria akua rĩ Bathsheba agĩtuĩkire mũtumia wa Daudi immediately ningĩ tondũ ndarĩ gĩikara ũguo agĩtuĩka mũtumia wa ndigwa ndarĩ gĩikara ũguo rĩu makĩona no menye ona Daudi ekĩte maũndũ macio mothe Ngai nĩ wamwendete koguo ndũkanatuire mũndũ ũrĩa he still found favor in the eyes of God ndũkanatuire mũndũ ũrĩa ndũkanatuire hau nĩ ndĩ naona nginya mũtumia ũyũ wa Uria akĩreo nginya gũciara King Solomon haica Solomon nĩ agĩciarirwo nĩ mũtumia ũyũ wa Uria Bathsheba na Daudi na Solomon rĩ nĩ mbarĩ cia Suleiman akĩrĩ warĩ the wisest man mũndũ ũrĩa warĩ na wisdom mũno King Solomon no arĩ na atumia aingĩ Solomon ũyũ akĩrĩ we wathire thakame ya ithe no arĩ na koguo thakame no ĩrĩa ya gũcũthĩrĩria nona thakame ĩrĩa ya gũcũthĩrĩria thakame no ĩrĩa ya gũcũthĩrĩria koguo mũndũ ndũkanatuĩre mũndũ tondũ thakame no ĩrĩa ya gũcũthĩrĩria ũguo nĩ kuuga mũthuri angĩkorwo kĩũmbani kana mwaganu chances ciake gĩake gũkorwo ona kĩo gĩkĩ gĩkũmbani kana gĩkĩaganu nĩ igana kwa igana mũtumia nake coka raini yaku atiugĩte ũguo reke tũhũndũke raini yaku hau hatirĩ kĩrĩkanĩro-inĩ
Nduma rugano rwakwa mumuthuka. No kuheana rugano ru. Ndauga atia? Ni muramuthitanga. Ndiraria. Kumumuthuka ri. Tuma ri thogono igutire na ciana. Ne ndarika hana tuma. Athie mongo toka wa story. Thogono igutire na ciana. Riu tuma riri. Ngukwira kumumuthuka ri areciria ateithia andu na meciria. Areciria. Riu arauga atiriri. Nyumba-ini yake hau ariri. Ni akietuetuiria. Na ona atanathie njera. Atanathie korokoro mwena wa Ethiopia. Atanatoro korokoro. Ona arauga ati njera iria arariri ari Ethiopia ri ni ria Paulo na Sila mari. Ti kuu ni kuo mari. Arauga hari uguo nyumba yake hari guoko kuo motho. Hau hangenjwo he tiri wonekete tene na ni wa futi uhenjwo kindu futi 17 kana 18 henjwo ri tiri ucio wi hau rangi waguo ri uhana tari kimuhu uguo kimuhu na nima mundu ngwenja gaita handu hari na mai gaita irima ria mai ri no ni hana tari kimuhu ati kimuhu kiu ni giguteithia andu aria mekuo thugunui na athuri tondu thina ti atumia thina ni athuri kimuhu kiu ri kina chemical etagwo Pylalizon. Nandika? Ndandika Pylalizon. Methit. Pylalizon methit. Methit kid. Chemical yori ni amadacu. Na nirikirona haria mwico-ini ri hena kid. Ni mukugia ciana. Nakuga amadacu. Pylalizon. No igotire. Pylalizon Methit kid. Pylalizon Methit kid. Ete togo Methit kid no na ire toke ni mwana. Iwa thuri. Athonoi. Matuire menjaga ki? Irima. Na matirenda atumia mamenye. Ndio murathi mukenja gitirifu giaku utuku. Ukehera. Oge nake agoka gathie na mbere. Na mundu arenje ika arataima hatari mundu tondu renda uyu amenye ati ndumari. Athuri aria matarene marenja. Riu ni kwihithanira. Ukumu wakenja. No ndonire riri ni ngithi kwenja ri. Tondu nanyo. Na ndore. Karutako. No way. Nakayora mafatara. No neve. Athuri. Mora yandere. Ngithi kwenja ri. Riu thiete ndathi kwenja ri. Ndiona John Cena. Ona kedari. Aikurukete. Irimai. Ahorete irima ikurukete. Aumia. John Cena riu akihera na ni ngithi. Kwenja. Niguo mundu rakuvia na kuria. Gicomoka irima kahora ndicomorete. Niona ni Pastor Mokora. Jimagi. Tona hari undu turenda turiri turore. Hari undu turicoka turore ni ngubanga uhoro ucio. Ciana ici ciekuo ri. No citu. Ngikora gutire mundu wina mo. No citu. Ndarore akuhana. Ai komisio tuko. Riu urenda mata. Ngigua ku hinga. Na kiharukite. Tagithia kieja. Haya. Ni madacu rega atia? Muracaria inyuothe.
turacaria mutwareko athuri othe iyo ni ndenjire irima rigikuhakuhiririe tondu atigire futi 15 rucini andu ithe to marenja rucini ri twakona irima ria ritwo na ritwo mbao nditia kuniko na kairiga mwena umwe tukingituna na mabati na iguru tikugite na wira ucio urutirwo ni kumumuthuka utuku hagatagatiri mbao ici haha haritwo ri hena irima ni ntorauga tukiuga tukumuthitanga ka tumuhure tondu akiri kiro turamwenjagira tukamenya Oi, ndina ndaithega. Siri kuhenio. Ndi gosaria manda sono gotoma muruta rocio. Tani riu ndauma ugu. Gredico Properties Africa Limited.